tondu ndangihota gukinya haha ni arathimitwo ni Ngai na miaka mingi tondu twamutarira mathabu make riu ena kiruta miaka 100 ria twendi na ari o muoyo Ngai ni amuhete muoyo na akamuhe ugima mwega nginya ni ahotaga guthie no ni akirepresentwo ni brother yake haha ukaguka ni representwo haha muthuri urona akiwoku straight uguo kuria itura ria gwake Karura etagwo Mwaura Street riu ni ritwa riake tondu kuma mwanake aturaga thiaga straight muthuri uguo urona arathimitwo ni Ngai ena miaka 100 na kuongerera uyu kuguo no ara represent no represented our grandfather that is now the first generation ya Kimani family gukawe tondu ni ukunoga ikarathi nigetha njoke kwetere uhoro wacio my mother niwe firstborn thini wa family ino na firstborn aigi ari muki history yakwa tondu ndikimuheta uhoro wayo my mother ni ahurukire mwaka wa 2005 no arumireirwo ni muthuri wi haha etagwo Jeffrey Kimani uyu niwe urumireire my mother as the second born muhurire ikaruhi alafu the third born ni uyu wi haha etagwo Leonard Kimani no guku oikaine Njung'e kana Joni na ni ari ringi etagwo Wangai tondu Wangai riu nake ni family ya guko yo wi haha riu nake wetagwo Jeffrey Kinyanjui family ya from my grandfather side na uria wi haria ni mutumia wa Jeffrey wetagwo nyina wa Nyambura ya guko moimire orona Ikuru asanti santi sana na mutumia wa muthuri ucio nake gwitwo Leonard Kimani ni uyo haha etagwo Roxana ndukirugamia Mama James asanti muhurire ikaruhi iwaya nio magitutongorete mwena ini ucio Leonard ni pastor Jeffrey nake no mutungatiri wake muthemba wake nake kule mwena wa Naikuru haya na baithatu ni uyu nake uria wiho uyu etagwo Esther Jerry wa Kinyanjui nake no akiri wa Kimani tene ekairitu riu ahikite kule mwena wa Ruiru niwe third born wa family nake no pastor amburugame haria haya riu nake ucio ungi nake uyu etagwo Masi wa Jiku Masi nake ikaraga Naikuru nake no pastor hathie haria mwana gyo ni kuigwa ma pastor mojire ndige riu ndimetwa mangi haya namba okay haya jabero na wetagwo Sami Kiviko Kimani Sami arajira ndige kuongera pastor juge we ni worshiper a true worshiper haya rogama haya then twina ke uyu etagwo Maritha wa Jiku uyu ni muhonoku ki miaka yake yothe kumeka iritu na ona keriu arorete gutwika pastor tondu ru aria meharia ni tukuhaicia kindu kiria tutigitie kugia nakio no bishop haya ukaju haya na kio ru niwe last born thini wa family ya my mother riu tondu tureretwo nake riu twarigagwo kana tugwita na brother kana ngumwita mama can you imagine at calling him my uncle you know we grew up together and my grandfather he's the last born of my grandmother my grandmother gave birth to him when she was old ati ragitwira ati uyu ndathiaga kliniki ngorio kana ni wakwa kana ni wene haya soma hapo haya and then no gutara introduce riu haya ukahawe nigetha tutigucoka introductions ingi haya jabeno nayo haha etagwo Nicholas Kimani uyu nake he's my brother this is my brother and he's the one who is between me and the late sister of mine Winnie Nyambura etagwo Nicholas Kimani and this lady here is his wife etagwo Mama Roni wapi hawa wasichana wengine simameni tu tumalizane na hiyo mambo ya introduction instead of kurudi tena hapa tena nani sijataja hapo okay haya wewe ni helper haya kimbia hapa Anjo now so in my family wapi Charles kimbia sasa huyu ndiye number 4
Yes, huyu ndio number 4 sasa kwa vile anafuata yule. She is my sister, anaitwa Mary Esther Njeri. Then anafuatwa na huyu anaitwa Charles Kimani, he is my brother. Alafu huyu naye anaitwa our last born Kahigada Karugi Ann Murugi. Watoto wawili, kimbia hapa haraka sana, and then we can finalize that. Kuja Faith, ukimbie na watoto ya papo kana gatamba ya papo ucio niwe mukwaya na wona mundu urahothithiria gakobia umenye ucio ti wa kwaya. Andu aria maheanaga na njira ya paybill, wenye wangependa kutoa sadaka kupitia njia ya paybill, our paybill is 966223. Our paybill 966223. Account utaweka offering ama sadaka kurehera ritwa ria Emmanuel Keviko. Our paybill 966223. Account uandike sadaka, offertory kana muhothi ni gukorwo kinyite. Paybill ringi ni 966223. Account wikire muhothi kana sadaka kana offering na ni gukorwo ikinyite. Turugamite tuheo nyimbo ni gikundi giki kirainithia. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli. Twarikia just a minute, twarikia kuhotha family egucoka haria thutha Pastor David nigetha moke na muhothi ucio makirehaga matega nigetha tucoke tumahoere. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli uri Ngai uri nduhotagwo ni undu wa guoko gwaku niĩ nyonete wega nikĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Ngai munene na mutugi wa Isiraeli uri Ngai uri hinya na nduhotagwo ni undu wa guoko gwaku niĩ nyonete wega nikĩo ndaitĩka gũkumia na gũkũgoca. Nĩnjũĩ atĩ nĩwe Ngai na gũtũũra ũrĩ o Ngai, ndainagio nĩ maũndũ kana kaguoyohio nĩmo, tũkanagĩrio nduma-inĩ
kioi shikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene jetereire tume mbara-inĩ ithuothe twambate na mwĩrĩ wa roho gocai Ngai witũ gocai Mwathani wa theru mathĩna mathiĩte gũthira ithuothe twambate na mwĩrĩ wa ti-itherũ twĩna mũrata ũtahana ta rĩake Jesũ nĩrĩo rĩĩtwa rĩake nowe mũtũũri ĩnire utotĩraga nĩkĩ kũmarĩria kaingĩ ma ĩnire tũrĩkanĩre nake ĩni tondũ nĩguo wenda ĩni na ithuĩ o mũthenya tuona ndeto cia mũtino wanake tũkĩmakio mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩatũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamũhoya biashara maitũ magĩthereme twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩatũrathimaga arathime mawĩra maitũ arathime mĩgũnda itũ twamũtegera na wendo Ngai witũ Ngai nĩatũrathimaga arathime mawĩra maitũ tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake tarora irathimo wone ũrĩa Ngai ekĩte wone Ngai arĩ hamwe na andũ ake. Mwenyezi Mungu Baba wetu wa mbinguni,
tunaliinua na kulishukuru jina lako kwa sababu ya wema wako. Asanti kwa sababu ya zaka hizi zote ambazo zimeletwa hapa na watumishi wako. Tena tumepokea mavuno ambao wameleta ili wakaweze kubariki nyumba yako. Tunasema asanti kwa sababu ya baraka hizi zote ambazo umetukirimia katika maisha yetu. Na sasa tunainua zaka hizi zote, mavuno haya yote na matoleo haya yote, hata divai ya mzabibu na mikate ya ushirika. Tunaomba ukazibariki ili zikaweze kutumika katika kazi zako na katika kueneza ujumbe na tena kueneza ufalme wako katika roho za watu. Nasi sote utubariki, utuinue, tupanulie mipaka ya baraka zako, na Bwana ukatuponye katika maisha yetu. Na hasa hii familia tunaileta mikononi mwako, ukaifariji, na tena Bwana ukawavute machozi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi wachungaji wote tunyoshe mikono yetu.